Aikari a matũra maingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Baringo ya rũgongo manyuaga maĩ kuma iria-inĩ rĩa Baringo na oho kũmatũmĩra mahũthĩro-inĩ mangĩ ma mũciĩ. Ũhũthĩri wa maĩ maya nĩ ũrehaga thĩna wa kũgaca magego na kũiga aikari hatĩka-inĩ ya mathĩna mangĩ ma mahĩndĩ ta kũhũtha kwa mũnyiginyigi na gĩthimi kĩnene gĩa cumbĩ mũthemba wa fluoride maĩ-inĩ maya. Sio meno peke yake ndio inabadilishwa na fluoride, pia mifupa za mwili, the skeleton of a human being. That is why wasee wakiwa hapa combined na njaa unapata mtu anatembea hivi ameinama. No rĩu thĩna ũyũ waya gũkinya mũthia kũrũmĩrĩra gwakwo kwa mũtambo wa gũcambicũra cumbĩ na gũtheria maĩ. Hii maji ikishatolewa kwa lake inakuja hapa inawekwa kwa mashini ya kupurify, inaenda kupitia several stages mpaka inazungushwa inadistributiwa na nini na pipe. Tabarĩra ĩno iratwarithio na mbere nĩ gĩkundi gĩa Child Fund na kambuni ya Davis and Shatcliffe ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Baringo. It's embarrassing to see our mothers and grandmothers suffering from skeletofluorosis, something that we can cure. So we're hoping the generation coming out of this project, we are going to, that be the end of skeletofluorosis in Baringo. Tutakuwa na mtu ya kuajiriwa ya kuhakikisha kwamba maji iko. Hiyo watu lazima walipwe pesa. Na watalipwa pesa kama sisi wenyewe tulipie maji. Maĩ maingĩ marĩa manyuagwo na makahũthĩrwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩ na ũrũrũ wa cumbĩ ũkĩrũkĩte gĩkĩro kĩa 35 harĩ 100 kĩrĩa kĩhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa thĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.